Nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, koguo tũrameta mendekithia tondũ nĩ gũgũkorwo na mogarũrũku o ũrĩa ambunge o ene megũkorwo makĩheana mawoni na nginya mũingĩ. Tũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga matũũra-inĩ. Kĩandutu gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩrĩa kĩnene mũno gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, na ndĩna aikari me haha no nyende twaranĩrie nao igũrũ wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025. Ĩyo nĩ Finance Act 2024 2025. Mam, no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre nĩ tuonete mũgate nĩ wendekithĩtio wongererwo mbeca, nĩ ũrona ta ũkũhutia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tirisia Wanja wa Makau, nĩ mũikari wa Kĩandutu, na nĩ nguona thogora ũcio wambatĩrĩtio wa mũgate nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Gĩtũmi nĩ twamenyerie ciana citũ kũrĩa mĩgate, ona wararia irio cia rũcinĩ ũkĩhe mwana ũguo nĩ ararega, akauga kaba athiĩte thukuru atarĩte kĩndũ. Rĩu koguo nĩ tũhinyĩrĩkĩire mũno, tũkũria thirikari ĩtũteithie. Ndĩna mũthuri ũngĩ haha no nyende akuhakuhĩrĩrie. Nĩ tuonete ona ene ngari nĩ merĩtwo atĩ nĩ marĩkoragwo makĩrĩhĩra ngari ciao mbeca cigana ũna, ene nduthi ona magakĩrwo ũguo, thigara nacio nĩ ciĩrĩkanĩte nĩ cikuongererwo thogora. Baba witũ, we nĩ ũrona ũndũ ũyũ ta ũramũtwara wega? Marĩtwa njĩtagwo Pastor Mutesia, na ũhoro wa kuongerera, ũhoro wa kĩrĩa wa kuongerera mathirĩ ta macio kana kuongererwo indo, ũndũ ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno, tondũ wa mbere ona andũ aingĩ mũno ta arĩa hunjagĩria nĩ gũkoma marakoma ũguo matarĩ na gĩa kũrĩa, ona kũnyua gũgakorwo no thĩna. Ũguo kuongerera mũgate kana kuongerera indo iria ingĩ nĩ kũhinyĩrĩria mũranja wa kawaida. Ũguo ũndũ ũcio korwo thirikari no ĩmenye no yethe mbeca na njĩra ĩngĩ, ta rĩu mbeca ta icio maraka manyũmba nacio nĩ mbeca mangĩhũthĩra nĩgetha mateithie bũrũri na njĩra ya mũthemba ũcio. Na rĩu mahinda marĩa twahoyagwo kura tweragwo atĩ mbeca mũbukoni, no rĩu ti mbeca mũbukoni, nĩ mbeca kũruta mũbukoni. Ũguo tũtirĩ na ũteithio tũrona rĩu mbere, kwanja mbere ya thirikari tũrona o kũhinyĩrĩrio na tũkona hatirĩ ũndũ tũrateithio na njĩra nguhĩ. Nĩ ũrona ta thirikari ĩbatiĩ kuongerera indo ingĩ tiga iria cihũthĩkaga mũno nĩ Akenya? Indo nĩ mongerere kĩndũ ta njohi na thigara, no ici ingĩ nĩ matigane nacio, tondũ thigara na njohi nyuao nĩ andũ arĩa marendera, no gĩa kũrĩa nĩ mũndũ wothe. Ũguo nĩ mongerere thigara na njohi, no ũhoro wa irio kana betũrũ nĩ matige. Aya, nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Kĩandutu Thika, na marauga irio, kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga o mũthenya nĩ mũkenya wa kawaida, gĩtikae kũhutio, ona kaba gĩgĩikaikũrũkĩtio nĩgetha makorwo hihi magĩikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩmũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Thika, ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.